Good morning nani jetagwa muthoni wake rumba. Good morning Kizangela wangu wana dizia adabra kadabra geki neke zingizia ona dole menya geki neke original Kizangela kana githingithia shaina na Kizangela kupata ne urute wira geki neke Kizangela mwenyewe na ne mwaina na kizingizia original na na problem ne ko rari twara ndigo kometambo-ini na ne urainokire wega nie thite wega muno na uracoka wega na warahuka wega koguo nawe ni uracokeria Ngai ngatho ngamucokeria ngatho ukamenya ate munguria turaga muoyo ucio tu ucio newe tuguturira hatire mundu ungi tari watuhete muthikiririo ratuthikiririe ekuria gwetagwo Jamaica haya hari muthikiririo ratuthikiririe Japan Tanash hari muthikiririo ungi ratuthikiririe Boston hari ungi wekuria gwetagwo Dubai he ungi wekuria gwetagwo Afghanistan ona kuhiana uguo kuhana hakigathirwo mekou angi me Saudi nwanyita riu tugacokeria Ngai ngatho ungieka uria gwetagwo Karatina ucio ungi Nyandaro ucio ungi Eloitogito Kenya handu ya Roma the othe Australia na githio cio tiwe Ngai tuguturira ucio niwe Ngai tuguturira nairara wega ni ndakirara wega na gwitu gutire kuragia kariwa uguo mwendagaria kuga aiya goko korokire riwa in fact ndakinya ha panga-ini niguo ndona riu ni kuracicia korokire riwa githogoro kwanyure kwegega gwitu kuragia kariwa uguo mwendagaria kuga aiya goko korokire riwa in fact ndakinya ha panga-ini niguo ndona riu ni kuracicia korokire riwa githogoro kwanyure kwegega gwitu kano kaheo gaka kauraga ni ndirona ora wikirite ri kuona mundu wina kamuso na blouse ri menya gokorokire kamiso gaka niko etho kamiso goetagwo kamiso ni okuhuria huririe kamuso huririe kiria kiumu utire first ire ithi na blouse umenyaga blouse na ifungo mwena ore ire cia shati na cia blouse ni uria njirire atiriri Asha sister Majagwa ndaharukia nekio gweraga atiriri gwoti cio irutaga wira na problem ona tigano aramenya ri gutire mundu ngari ni wamenya koguo uria njokaga guko tigane gokoragwo kinyona ri gutire mundu ungi okoragwo kinyona koguo ndirona any problem reka turanaga oithie eri turute wira ina ndagitiga muthuguno ime sawa amukira ngeithi kuma thuguno ndacia mukira hitu koguo mekuga geithia bebeto geitheka muno na ndiukireire wega muno makeria na ngacokeria Ngai ngatho we inywe kwanyu ni muri twiraga twarana wega na kwe muhunjia he mutehe ndungata ya Ngai yokite last ta wiki igire thiru agarurite andu haya andu makaetekera Ngai kuhunjia ku wiki icio igire kuma riria okire ekiraga nguo cia white nginya kofokobo haya akoragwo white nginya kofokobo haya mukwanjo wake ni muhake rangi wa white haya na mukuru no ria witu mayanko wa ikino ona wa ikino wa githomo witu haya Sunday nayo na ithu tutie kuraumire Sunday akiambata nginya kirima-ini akiambata kirima-ini akihoya na nine ndaiguire makiaria ukwenda na andu aku atia maragia na Jesu oiga koragwo white wothe nginya kiratu ona Jeff na witu apa Jeffna kiratu gia keru gambuti cio na thogithi ciothe cia white na mukwanjo wa white akiambata kuria kirima-ini na no ndarame materu no professor ona Jeff no cio no wa korino materu me ma white akahana Haroni pio Haroni ure wa ucio ndari atugeithia kuma tumumenye na honokio hiro kiremba 1962 niguo hirwo ucio ndio moico kugeithania ucio neigite mwathani city make morire ni white kwanyu arambata ucio atwatia njigua kana niwe witu to Muridekai witu ni Jeffna ambata Sunday na batire ni tha inyanya na ngeigua na ngira andu tokirai muigue aragia na Jesu ugo turari aigaga atia na neguo andu aku ni mehetie kana matiehetie
wa magicokana we ni araria no tutiraigua Jesu agicokia no wetekio no ni reka atiriri we ri ni araigua we ni araigua makiranĩria okay baba ni ngumera ona we ukihoya ri uigua Ngai agikwira niguo na agaguthikiriria you know ngigua ria atiri baba ugacoka ri moja kiratiriri niko kemera merire ndu hari ratiro niko kemera merire tondu ene time no so ni ukurad ugacoka ta moici muthenya ungingira andu reke ngwire riu ni kwirira ngira andu reke ngwire ni ndamwigire ugu makiri na Jesu yes makira muna biu no apio uri mundu wa biu mundu wa ndungata ya Ngai andu kwiri na kumwitikia na tusande hwaine thirukirio ni andu kambi andu ta magana matatu kwirira no wega niugi no gugire atiriri mundu kwenda ng'ombe ya grade siko ne anone baba Jumatatu okirima-ini ni ndamwiguaga muno utuku baba ni marenda uteithio wa ng'ombe tugwika atia agikira ngemia na cokerio ni Jesu akiwa ni ngukimera umuthi rucini na ni turaritwo mundu kwenda ng'ombe ya grade ino ngorwo na mukamera hutia oke na karua kanini cendarame oke na karua kani ka ng'ombe kana ihungu ria ng'ombe kana karuhia gakuonania nĩ ma nĩ ũrenda kĩndũ gĩothe kĩu tarĩ tira ng'ombe karũa kanini karuhia kana ihũngũ rũcinĩ rĩ magana mana ukaneana ukamunengera karua na no nginya nyitithanie na ngiri igĩrĩ ukamune karua na ngiri igĩrĩ ukahoerwo na no gutega na manjirie tene manjirie kĩndũ thaa 10 andũ marokire tene ukahoerwo gathie ogo mwega kurubu mwete hanene rĩ mukahoro mwega kurubu kanyu niĩ ngĩũka rĩ raini ekere gũthira rathira wewe na wewe na mahũngũ niĩ ndakuua kahũngũ gakwa na tondũ nyonyere ng'ombe igĩrĩ rĩ kahũngũ na karuhia karung'o kahoya karĩa ũthiaga nako kũrĩa kwa karona ngĩhiũka na koguo handũ hothe ndĩretwo ta agathigara karuhia kau haca nĩ gũthiĩ na koguo ndathi ndamũnengera uramba kuneana karuhia kana kahũngũ kana karũa ugacoka kĩbeti ukamunengera ngiri igĩrĩ ndona karuhia gaka rĩ tondũ karuhia gaka ndamunengera nĩ ngwaga kangĩ reke ndĩmune ihũngũ acoka njĩra nĩwacoka na ruhia ndamunengera ihũngũ anjĩra haleluya ndamunengera rũa anjĩra haleluya ndamunengera kahũngũ rĩu kahũngũ kau ndacoka anjĩra haleluya ndacoka kĩbeti-inĩ ndacomora ngiri igĩrĩ gĩthiĩ kũmunengera ũguo kamono kagatheti nĩko gaka wana warana na irathimo agĩkorwo nĩho mũkũrathimagĩrwo rĩu ng'ombe yakwa rĩ rĩu ndarigua atĩrĩrĩ tũngĩaka mathabu na angĩkahoera rĩ tondũ ngĩikara na mahoya niĩ ndahiũka ndaũria atĩrĩrĩ kĩrathimo rĩ taicio rũcinĩ wetĩkia mũthikĩrĩria ũtũme ũkaga muoyo no mĩanyuma nginya ahoerwo worwo nĩ mahoya ndwarwo nĩ mahoya na ng'ombe na kĩrathimo mũthikĩrĩria nĩ number 1 nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria nĩ ũkwĩhoera na wĩtĩkie na ngoro yaku ona no hote kwĩhoera oya ngathĩti niĩ ndakĩhuria ngathĩti wathiĩ atĩa thũgũndũi express mũndũ ũrĩa ũrĩ warũmwo nĩ Raila oguo kwa iguru na agere haha akinyonagia haria arumirwo ni Raila nikio aramumena Maina Kamanda Koria ena marakara aya arori atia mundu uria uri warumwo ni Raila oguo kwa iguru acoke agere haha akinyonagia haria arumirwo Maina Kamanda Koria ndakioro Maina Kamanda toginya rumwo nĩ mũndũ nĩgetha mũmumene kwĩ ngoro citaiguanaga acio wake matiga hau ngoro nĩ ciũranaga ona mwana nĩ itũmi nyingĩ toginya ũkorwo nĩ wakĩrũmirwo nĩ nyingĩ ndathi na harĩa thutha nĩguo ono amat wada First Lady Margaret Kenyatta konyera
Kopen mahenya ma under 20 ma World Cup ma na higura ma under 20 kana mare ma andu akura kuru no ru ni ma under 20 ni amarekereria mathie kura World Champions mageke mathire ti mau tatu hau ne hega yo kana haga gatagati to pesa wewe ukauga sina tumana M-Pesa aya sina basi fuliza aya Folithiana kunyitwo ni gutindika andu mathaa makafiu ogondo ina mbeca muko ugatumana M-Pesa ogondo no M-Pesa ugafuliza ukamatumira toa pesa wewe sina ndio mathaa makafiu nitumie na M-Pesa hata hiyo sina fuliza akorodole kama kangori kadurumu no de manyitirwo ota ngo dio kejera gore magatheti maikai ora turathie thuguno ipasingo kura maundu maikarite na nene peke yake umuthi no Wednesday menya niguo ukigeragia gugika ati ndui ha gutigarire gyo kaigwa mundu na gathina kana na tondu ndui kuria kwa ngedo ni marihagio kaigi ungethi kundu ma counseling igua counselor kana psychology ni arakurihia mbeca cigana ona etago psychology ni akurihagia mbeca cigana ona ni undu wa gutara uria wagirwo ni guikara no riu guku ri professor akenjo ndarihagia onaki koguo ni hoyaga riri ukorwo wina gathina karaguika kana rigi undu family yaku kwenda guteithika kaundu ta kau gutire kana gecia mundu mothe ungire problem Collins wa moro akiri haha ni arakimenya ni uracokia ciuria professor yes ni kumateithia ni akaire methiru mutumia waka ni orire thutha wa gutiga ciana ciothe citu cia nyumba acina indo ciothe cia nyumba ni aracokire ira gweka atia haya ate orire agetigaci na indo ciothe cia nyumba miaka iri mithiru no ruira ni aracokire Collins arori atiriri gweka atia professor na cinete ciothe cia nyumba ciothe na ni aracokire riu Collins aroria gweka atia no kwirora ndakamucine to ni arikitie gucina iria ri na ni acoka riu erore tokorwo ni hakigira yes erore ndagacinwo Collins wirore ndugacinwo Mario ni agirigiri Mario ni nawe wegirigiri ni kiurauga muthuri wakwa ni atiganirie mucii witu biu nie nderaga ciana ngicithomithagia na kuriha nginya bills ciothe professor ungiuga ati haha muthuri wake ni amatiganairie biu tamaka ai no mutumia ni wekaga atia no ruhega bills ciothe na agathomithia nginya ciana agicireraga aroria professor ungiuga ati haha no njugire what a man can do a woman can do better true that Wainaina wa Nairobi Wainaina nake thina niki ndaratura Nairobi ko turutaga wira kambuni imwe na mutumia wakwa ni arahirwo promotion na niwe munene wakwa riu njagereirwo ni gwika atia professor ucio mucii no kana njirengi imagine mutumia wa maruta wira hamwe na kambuni imwe na mutumia wake arahurwo promotion riu niwe munene wa muthuri wake yes agerirwo ni gwika atia professor koinokaga tene ndagabutwo miena yeri atondo thekagirira ndeke ko hiki ru niruo ngaingirio na ruo kanitha tucokererie Our Lady of Rosary Catholic Church Father aria mabatithirie ngameta Father Mwai othe Father Wanjohi ni wakuria gwitu Wanjohi kwanja Father Theuri catechism uria wale wakwanyu uria wanjiraga catechism monio ndikamwita monio ni okay oikicio tuga kuhatari monio wa mugoda ni okay hau ni sawa ru twete ndabatithitio ni Bishop Cornelius Rekesho huru kiohoro acio moke Father George Father Dominic Father Sami walo reto de muru maraini haria mbere niko mabanga maraini haria mbere mama bakia mokera stout Catholic girl yes nani gakorwo ngepapanga maraini haria mbere catechist Steve James Steve James mena catechistmonio maraini haria mbere now Our Lady of Rosary nikuwa mama ngenokaga basi magakorwo tubaete kandi cia guko mama ngena maigwo mwena omwe na riri na evangelist wa Ngoji to no nginya korwe ku Pastor Kim ri mariganie na Kiengei Pastor Ben
na Pastor Ben maikara mwanya Reverend Gakuyo na Gakuyo maikara mwena uria eno ya gatagatiri a Bishop Mwai haya now wa Jesus Wina oro cio hena Archbishop wa ng'ombe rake mutiganeke Archbishop wa ng'ombe maikara na evangelist wa Ngojiri na Mwai Bishop Mwai thetigo haya Pastor Kim Acting Cardinal Kamau ni wa goko ikino haya Acting Cardinal Kamau Cardinal Jue haya Waikino todo Pastor Kim to moigo mwana ori ari mena Pastor Ben ri na Gakuyo ri na mwana onge toiga Pastor Mwai ri na toiga mundu gwetwo evangelist wa Ngojiri na mwana ucio no wena mama Ngina Kenyatta ri twamagayania niki aria maikara mwana maikara mweno wamagayania niki to no uramagayania no ndenda gwiciria kiria gatuma ndimagayania tondu ndimagayanie niki undu ndinete ndo tarayo ki niki undu ki no nego ikoroka magayanio tonjiriru na warauga ni amagoka we no wakoiga ni amaraingira riu ndi haria na gatiubu hoya gatiubu haha atumia inyo murahengeca mohiki cokai thutha ni kuingira aingira atumia murahengeca mohiki cokai thutha Kuta kudio ragi. Tara na roja. Na mutio. Ni okay orugo neano. We wareire. Wareire irio-ine ucio akoro irio-ine. Wareire tumuge kuri irio-ine. Ni tondu agatugia muno koraga kurutanga ngofia. Ona ikarugiro turankwiro kara ucio ukite na guku. Ukite ciu. We guko wana mukwanyu nda kuthando no. Wetha kwatia. Na to awolile. We wolile. Wolile ni agoka guko guo. Ni ndira mabanga kanitha-ini. Oketa rabathi. Ya petans. Ma. Kamagera. Magoka na bathi ya petans kuma ikamba-ini. Mwaka mabango hara kanitha-ini mabango wega muno. Wari ko bango guo ri. Kamwira father ajete igongona. Thi hara joy microphone. Juga ni twehoya. Ni ndehoya ni hana ta MC. Na ndikorio kiuria niki kiratuma nje kioguo. Atungatiri meguku. Twina Pastor Ben, Pastor Kim, Bishop Gakuyo. Twina Wangojiri. Twina mafather, na mabishofu. Na Acting Cardinal. Kigongona me hari inyuo mwe haria. Aratari. Itoto itaga aratari. Aratari. Bishop Mwai. Ni ndaha mwojitikiri na gitio. Murango hingwo. Utikagira andu aingi ni undu wa corona. Uti handu corona irokira. Uti handu corona irokira. Problem no ni joe thina. Ndo ni ngui. Ni no ni joe thina. Murabo gambio. Ona ni dace JMC. Joel Mosembe. MC gokwenda mugatoreki ukuhota kuiga mathaa. Joel Mosembe. Wogathie kuria tugathie reception. Joel Mosembe. Bogwari Bomedia na githingithia maikare nja wa murango. Manyitite mite ya macembe. Ucoka nje kadira thondeka muci waku. Manyite muci waku in case kamwe kagerie kuga kamwe goka kagerie kuga. Kajoe. Skoria gwetagwo Krishna. Plaza Westlands. Nani? Okodorire by the way Majagwa ni mukoma mwarie nake na thimu mwarie nake na thimu then yoke itwanga tungabo ora toka nake ku kututwara ku eni tajita unigetha ngwere ri usam aturwo wega eni ago kariwa horo kindu gitagwo gamgel niki kana uria guthondekwo ndwara ni kumutwo wega samwe na kanyamu karabirire koguo kiguo kaundo ya kumukuna Majagwa ndwara maguru riu moko na maguru riu urihe kindu ta 15,000 ndo kana ni kirai maguru urauga kugura iratu kana gwika atia iratu umenya ona ucio wa kumuthambia maguru ri Majagwa kaura kimugurira iratu Trevor kana little red umenya kwanja kumuthambia tu ogo ni guthambia kwa kuguru eni umenya kwa menya go take time ni sawa thiko ici gutire thina agikorwo riu kwanza riu ni muikara nguo atarutite wira ucio ri 20,000 ugakorwo wi sawa girishigana 20 gwikwa atia uthambio maguru na kuhakora rangi moko na kuhakora rangi na arithini ari hutagia thi agithia handu ni ari hutagia thi kana ari garaga riera-ini ararapo kuwa bibi ndege ni cikare